Mwathani agocwo. Amen. Tukambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria kũina rwĩmbo namba 72 ici njerũ ici ngũrũ 58. 72 new old 58. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma nĩkenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndarĩrĩkana Ngai wakwa nĩ heo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka athinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũigua ciugo cia gũtũtongoria iria iroima Jeremia 29 verse 11 na ĩkuuga atĩrĩ: nĩgũkorwo nĩnjũĩ meciria marĩa ndĩramwĩciria ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ no ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rekei tũhoe. Ngai mũnene na Ngai mũtugi Jehova Ngai, nĩtwathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova Ngai mathaa ma rũcinĩ Jehova Ngai, tũgĩkwambararia Jehova Ngai na tũkiuga Mwathani nĩwagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũgomithania nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũmatha ũthiũ waku Jehova Ngai, na tũtuĩke a kũigua mũgambo waku Jehova Ngai. Nĩtũragĩgwĩta Mwathani ũke wambanĩrie na ithuĩ Jehova Ngai, ũtuĩke gĩtagati ona kĩrĩkĩro kĩega Jehova Ngai. Twetie Roho waku mũtheru na nĩgetha atuĩke wa gũikarania na ithuĩ Jehova Ngai. Nĩtwahoya Mwathani ũkũha gũtũthambia na gũtũtheria na thakame yaku Jehova Ngai, na nĩgetha tũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩtwagũtĩa Mwathani twaiga nĩwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho na twetĩkia. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkoe praise team nĩgetha matũtongorie na worship nĩgetha tũhote gwĩtwara mbere ya Ngai na mahoya. Amen. Wakufanana na Yesu, hakuna wakufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Roho, hakuna wa kufanana naye. Hallelujah.
worship you. We give you the glory. Orege mwathani netoka mbere yaku Ngai tugigutea na tugikunenehia owe wikarire gite kia unene nitukwenda kwambararia ritwa riaku na iguru na tuge gutiri ungi uhana tawe owe wikarire gite kia unene Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya mwathani ũrĩkĩtie gũtũhe mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo ũgatũtua matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ kuma na angĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na matinawona no ithuĩ Ngai ithe witũ tikwagĩrĩra twagĩrĩire ona kana gũthinga mwathani nĩ tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku na igũrũ na tuge wa wiki nĩ wagĩrĩire Ngai awa wĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 makiugaga gũthara nĩwe ona ciũmbe inya iria muoya mwathani nĩ tũkwenda kũnyiha mũno mwathani mahinda-inĩ maya mũtũũra muoyo na tũkauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova mwega kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ amũkĩra riri na gĩtĩo Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩkĩo twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũkiuga Ngai wa muoyo ũtuĩke wa gũthamaka mahinda-inĩ maya tũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Karatina Jehova mbere igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe nĩ kũhera mehia marĩa twĩkĩte igũrũ rĩgiĩ kwaria gwĩciria ona gwĩka na kwĩyondera Jehova nĩguo igongona rĩa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo nĩ twanyihia mũno mũthamaki mwega ota ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai wa kĩrĩkanĩro tũngiuga tũrĩaga nĩ kwĩhenia tũngĩhenia na mandere thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ tũrathengerera kĩgongona gĩaku kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩenda kũhera mehia maitũ mwathani marĩa mothe twĩkĩte Jehova nĩguo amũkĩra igongona rĩaku Ngai mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova na rĩu tondũ wĩyũirwo nĩ tha Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũramenya Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ watũhera mehia maitũ na Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkwamũkĩra igongona ritũ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gatũrũme gatheru ka ũthingu nĩkĩo tũngĩhoya kũnyiha mũthamaki mwega na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Ngai Baba mwega tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa mena kĩeha matigetwo nĩ andũ ao mwathani mahinda-inĩ maya kwĩna ũritũ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtũũrĩre itũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũrakũhoya Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa kũmagiria maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ na igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe makuona na makwenda mũthamaki mwega Jehova giria maithori mao Ngai wa arĩa marĩ muoyo Baba giria mwathani Ngai ithe witũ mĩtangĩko yao Jehova nĩguo makuona Ngai wa arĩa marĩ muoyo ithe witũ marũthĩrĩrie na gĩthithi gĩa tha Ngai wa kĩrĩkanĩro kũrĩa angĩ mwathani nao makomete thibitarĩ mena ruo rũnene rwa ngoro na rwa meciria ona angĩ matarahuhia rĩera rĩrĩa tũrahuhia Ngai mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo marekerwo mĩrukĩ Jehova mwega kahinda-inĩ gaka ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũhoya Jehova matirĩ na gĩthithi gĩaku gĩa tha nĩ tondũ wa wiki nĩ waiyũirwo nĩ tha na nĩ ũmenda Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twakũhoya kũnyiha mũthamaki mwega ũtuĩke wa kũmacerera Ngai wa arĩa marĩ muoyo na makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe ũtambũrũkie guoko gwaku gwa tha nĩ tondũ kũrĩa guothe wathiaga ũgĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ arĩa mwathani maramathondeka Ngai tukaririkana nginya ndagĩtarĩ arĩa maramathondeka na nurses oh dear Lord tũramaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mageragĩra kũndũ kũritũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo Baba ona kũngĩ tũtangĩhota gũkinya Ngai witũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũrakũhoya Jehova Ngai ithe witũ we ũmahete kĩheo kĩu nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo ũmahete Jehova noguo nĩguo mahunjagia Ngai wa kĩrĩkanĩro mũtũũra muoyo makĩhunjia Jehova igũrũ rĩgiĩ gũthondeka arĩa makomete thibitarĩ Ngai ithe witũ ũkorwo ĩ hamwe nao na makĩria Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũtuĩke wa kũmenda gatũrũme gatheru ka ũthingu ririkana mwathani ciana cia ndigwa ona ithuri a ndigwa mwathani ona atumia a ndigwa nĩ tondũ we nĩwe ũmaroraga Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba mwega ndĩrakũhoya kahinda-inĩ gaka mwathani Jehova ũtuĩke wa kũmatumũrĩra maũndũ mega thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao ona angĩ matirĩ mararĩa kana kũnyua nĩ tondũ metereire mumi na njaa mũthamaki mwega ũrĩa angĩuma na njaa marehere gĩa kũrĩa na rĩu kuona mahinda-inĩ maya mũthamaki wa kĩrĩkanĩro na ũikarĩte na ritho rĩa tha nĩ tũrakũhoya Ngai wa kĩrĩkanĩro
kũrekanĩra baba mwega nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe mwathani marĩa ũrathiĩ ũgĩtwĩkagĩra nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku mũthamaki mwega na tondũ no gũthiĩ ũgĩkaga maũndũ mega Jehova tũtingĩriganĩrwo nĩ kahinda-inĩ gaka mwathani Ngai ithe witũ wĩamũrĩire kĩgongona gĩaku Ngai baba matine tũrakĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ kĩgongona nĩ gĩaku Ngai na rĩu kuona kahinda-inĩ gaka nĩwe wethuurĩire athuri a kanitha mwathani arĩa maikaraga thĩ magĩciria ũthii wa na mbere igũrũ rĩgiĩ kanitha ũyũ witũ Jehova na igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ tũrakũhoya Jehova hĩndĩ ĩrĩa maikara thĩ roho waku agatuĩkaga wa kũmatongoria Ngai wa kĩrĩkanĩro roho waku agakoragwo arĩ hamwe nao Jehova Mũrungu mwene hinya wothe na magĩikara thĩ mũthamaki mwega magĩtua ũthii wa na mbere wa kanitha witũ Jehova ũkoragwo wĩ hamwe nao mũthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ mwaka wa kanitha wa PCA no ũrathiĩ ũgĩthiraga Ngai na nĩ ũrathiĩ ũthirĩte Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro kahinda-inĩ gaka ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraneana moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe wethuragĩra arĩa mangĩikara thĩ mwathani na matuĩke a kwambararia kĩgongona gĩaku Ngai Jehova Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo we nĩwe waregire Saũlũ na gĩthura Daudi Ngai wa kĩrĩkanĩro na rĩu kuona Ngai baba matu-inĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo Ngai nĩ tũrakũhoya tuĩke wa gũthamaka na makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe wĩonithanie nĩ tondũ baba matu-inĩ no tũraikara thĩ mwathani Ngai ithe witũ na tuone arĩa magũtũtongoria Ngai mwaka ũyũ Ngai baba matu-inĩ mũthamaki wa kĩrĩkanĩro Jehova tweneana moko-inĩ maku Ngai nĩ twagũthaitha mũno mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro waria ũhotani Jehova kĩgongona gĩaku mahinda-inĩ ma tene mahinda-inĩ ma Musa gĩtiakuhagĩrĩria ũguo tũhũ Ngai kĩgongona gĩaku mũthamaki mwega gĩathiaga gĩcemetwo Ngai wa arĩa marĩ muoyo Jehova nĩ tũkwenda gũthaithana mwathani Ngai ithe witũ tuonie ũrĩa tũngĩhota kwambararia kĩgongona gĩaku Ngai kĩgongona gĩaku nĩ kĩaragia Ngai witũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo na kahinda-inĩ gaka baba nĩ tũkwenda kũrera maithori na kĩgii Jehova igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩaku Ngai ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega maũtugi ona maũthingu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ mũthamaki kũngĩkorwo kũrĩ mehia tuoneka Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova nĩ tũkwenda kũhera mũno mwathani Ngai ithe witũ na gũitĩrĩria thakame ya gatũrũme nĩguo tuĩke wa gũtuonekanĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũcemwo gĩacemagwo na rĩu tũkinyangaga ũguo mwathani tũtambĩte kũmatha ũthiũ waku mwathani tũtambĩte kũmenya ũrĩa atagwĩka mwathani ũratwĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ no atũranie thĩ na atũmerie no wameri na wambĩrĩria kũmba andũ angĩ mangĩhota gũkũgocithia na rĩu kahinda-inĩ gaka baba nĩ tũkwenda gũgũthaitha mũno mwathani nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ wĩamũrĩire na njĩra nene baba nĩ twahera mehia maitũ mũthamaki mwega nĩguo atuĩke wa kwĩonithania na makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe mũtũũra muoyo nĩ tũĩ no ũrĩka maũndũ manene ma ũtugi nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa mahinda-inĩ maya mwathani Ngai ithe witũ kiumia gĩkĩ kĩa evangelism mwathani tweneana moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe wĩheanagĩra arĩa makwenda Ngai na makĩria Jehova no gũtũhe mwathani kĩrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtwamũrĩire baba ũratwĩra thahabu na betha ciumaga gwaku Ngai wa kĩrĩkanĩro ũgacoka ũgatũmenyithia gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa Ngai ũkaga gũtũtua mwathani Jehova Ngai baba matu-inĩ ũgatwĩra tũngĩaga kũruta wĩra waku mahiga nĩ ũkũmamũra na matuĩke a kwambararia nĩkĩo Ngai witũ mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova tũrakũrera mwathani Ngai ithe witũ tuĩke wa gũtuonekanĩra baba nĩ twagũthaitha waikũrũkia roho waku mũtheru kahinda-inĩ gaka twakwambararia nĩ twakũnenaia nĩ twagũtũgĩria baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku na wendo mũingĩ wa magegania mwathani ũrĩa twendete naguo Jehova kahinda-inĩ gaka kũndũ guothe mwathani kwĩyamũrĩire athaithanĩrĩri Ngai nĩwe ũratwĩra mwathani thurumo-inĩ wa rwĩmbo rĩa ugire atĩ tũkũruta mwathani Ngai ithe witũ athaithanĩrĩri kũ nĩ tondũ andũ nĩ maregete gũgũthaitha mwathani ahoi Ngai maku mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ magĩte Jehova Ngai ithe witũ kahinda-inĩ gaka mũthamaki mwega tũriũkĩrie mĩtũrĩre itũ Jehova nĩguo tũhote gũgũthaitha
mũno na makĩria ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba mahinda-inĩ maya mũthamaki mwega kwĩna ũritũ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo Mwathani Ngai ithe witũ ũratũmenyithia tũkomathe mũno Ngai tũninĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte mũthamaki mwega kĩa mũrimũ ũyũ wa korona na tondũ Jehova we nowe ũĩ riumagĩrĩro na ihũndũkĩro rĩa mũrimũ ũyũ Ngai nĩ tũrakũhoya Jehova Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kwĩyonithania Ngai na makĩria Jehova weka na ithuĩ o ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ tũrĩ rĩũmba rĩaku gatũrũme gatheru ka ũthingu nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ-inĩ me mothe Mwathani thengio nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa General Assembly ona atongoria arĩa ũheanĩte mũthamaki wa kĩrĩkanĩro thengio nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ twamũneana moko-inĩ maku Mwathani thengio nĩ tondũ wa elders aitũ othe Mwathani Ngai ithe witũ arĩa wĩamũrĩire thengio nĩ tondũ wa memba aya ũtũhete Jehova na ũtũramakometi moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ gwĩcagũrĩra mecagũrĩire gũkũmatha mũno Baba nĩ wega Ngai na nĩkĩo tũrakũhoya ũtuĩke wa gũthamaka na makĩria Ngai ithe witũ ngoro-inĩ citũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani mawĩra-inĩ maitũ thamake Mwathani Ngai ithe witũ kanitha-inĩ witũ thamake nĩguo ũtuĩke wa kwĩyonithania gatũrũme gatheru ka ũthingu gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa gatũrũme gatheru ka ũthingu twaneana moko-inĩ maku twaneana ũrĩa gũtũhe kiugo Mwathani Ngai ithe witũ moko-inĩ maku Ngai Baba matu-inĩ o kĩrĩa gĩothe mũtũmĩte gĩgũtongorio nĩ roho waku mũtheru Jehova Ngai ithe witũ atuĩke wa gũtũhe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire thamaka igũrũ rĩgiĩ we na makĩria ũtuĩke wa kũmwenda tũkoina ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa augire thamaka Ngai ithe witũ ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtuĩke wa kwĩyonithania na ũtuĩke wa gwĩka maũndũ manene marĩa ũtwĩrĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa twaneana moko-inĩ maku Mwathani twakũhe ngoro-inĩ citũ na makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe ũtũtongorie kũringana na kwenda gwaku nĩ wega Jesu nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũiguaga ona twakwĩra nĩ ũiguaga Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa watũtũria tũhoyage ithe witũ we ũrĩa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra rĩrĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Mahinda maya namo tũkũigua tũkĩhunjĩrio na nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na praise team.
ciĩgoro cigatuganwo, no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũa njĩkĩrire, Mũrungu agĩkua tuĩke igongona, muoyo wa tene ngĩtugwo naguo. Haleluya, nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre, na ngũthathaiye nĩndĩnyihĩtie, tuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa, ũrokĩgocwo ũroneneha, ndũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Tumana mehia itirĩ gũikara, thĩinĩ waku gũthera nĩwe, mwatũri mĩaka nduma-inĩ na ũtheri, mũcokia nyamũ imamo-inĩ ciacio, nĩ worohetie ngoro ĩno yakwa, nĩngũkũra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Haleluya, nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre, na ngũthathaiye nĩndĩnyihĩtie, tuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa, ũrokĩgocwo ũroneneha, ndũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre, na ngũthathaiye nĩndĩnyihĩtie, tuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa, ũrokĩgocwo ũroneneha, Jesũ ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Thank you, praise team. Ihinda rĩrĩ tũkũhe men's choir. Men's choir magĩrĩkia evangelism team meharagĩrie. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega, tondũ ndakũra ngahota gũtungata. rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega ihinda rĩakwa rĩega kahinda nĩ karakinya tũringwo nĩ mathaa, koguo reke tũtungate Ngai rĩrĩa twĩna hinya.
ihinda rĩrĩ narĩo tũkwamba kũhewa ngatia nayo evangelist mwĩharagĩrie. Mwathani agocwo tagwo wa maithe wa ngatia Jesu nĩ mwathani. Ndĩrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo. Ngai tũrekere akorwo nĩ mwĩtĩo na kwaga kwĩnyihia na kwĩkĩrĩra citũmĩte tũhane ta andũ a Babeli, mĩario kũĩngĩcana na kũhurunjũka. Wathikĩrĩria mĩciĩ no njũkanĩrĩra, wathiĩ bũrũri-inĩ no gũthonjanĩra. Kanitha naguo nĩ watũkanĩte, itugĩ citũ ithatũ nĩ thikithie mũno. Tũhĩngĩcũre Baba, tũhĩngĩcũre, tondũ mĩario itũ nĩ mĩhĩngĩcanu. Kĩrĩa tũtigĩirio no gũthonjanĩra. Rekei twaranĩrie ngoro citũ ihone. Ũgĩ ũyũ ũtarĩ mwega nĩ ũtũhĩngĩcĩte.
ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe evangelism team moke mahindĩre Ngai. Ogo Shangai, Koro Kenete, Mesiria Makwa, Emade, Todo Ewiki, Wagereya, Teomagai, Kotire Tawe, Ogo Shangai, Koro Kenete, Mesiria Makwa, Emade, Todo Ewiki. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mass choir. Mwathani agocwo kanitha.
Bwana Yesu asifiwe. Turugame ina maguru maitu. Umuthi thauti nĩ thiĩte ũgeni no tũkũgeria nĩ tondũ wa Mwathani. Umuthi ndikwenda kũhũma mũno, ngwenda tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tũinĩre Ngai na nyĩmbo nini mũno. Mwathani agocwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Koguo waigua handũ hataroka wega ringa rũhĩ tũigua hatiroka wega tũkaihũria. Mwathani agocwo. Ndũkĩambĩrĩria kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Quickly. Oh, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wa bara.
tukianira maundu maria meko ni Elder Moses Kuria. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kijigo imeni njega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen, amen. Rora ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Jesũ nĩ amwendete. Amen, amen. Marĩtwa makwa nĩ Elder Kuria. Ngahonoka na ngenda Jesũ akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akamĩtungatĩra, na ngenda twane nake rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Awa, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ĩno nĩyo Sunday ya mbere mweri wa kenda, tũgakena nĩ kũmuona na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku ũgĩrĩ na ihinda rĩrĩ rĩa gũka nĩgetha tũgoce Mwathani twĩ hamwe na tũgetĩkia Ngai atĩ ndũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire, no nĩ ũkuma na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Mũigue mwĩ karibu sana na mwĩ harĩa hagĩrĩire. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ageni aitũ ũgeni, na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni wĩtĩkĩre tukũrũgama nĩgetha tukũnyite ũgeni. Kama wewe ni mgeni, tafadhali simama ili tukukaribishe. Tutina ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, there's one. There's another one here. Let's appreciate them. Let's appreciate them. Kindly our deacons tweko tugeithia ageni itu. Deacons kindly. Twina mugeni mwena ũyũ na twina mugeni ũngĩ haha. Ageni itu ikara imũrũgamĩtie ũguo nĩ tũkwenda kũmenyithia atĩ nĩ twendete ageni mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Karatina. Na wakorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩ tũkũmũria mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ cia kanitha ciĩ mwena ũyũ. Na wakorwo mũtĩ gũkũ gũikara tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa mũthomaga. Nĩ tũmahũrĩre irũhi rwega magĩikara thĩ. Na still mwena ũyũ tũrĩ ona mũgeni ũngĩ, no tũheo another deacon please nĩgetha akĩgeithie mũgeni witũ. Mũgeni witũ ikĩra ũrũgamĩte nĩgetha ũkĩgeithio nĩ our deacons. No tũkwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita mũhunjia witũ ũgeni, John Gitegwa. Karibu sana. Karibu sana, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Gitegwa umĩte kũrĩa Kagumo Parish, Nyeri Presbytery. Onake tũmũhũrĩre rũhi rwega. No tũkwenda kũnyita ũgeni ona arĩa maratwĩrorera kũgerera ng'enda cia mĩtambo ya Facebook, ona inyuĩ harĩa mũratwĩrorera mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna gĩkundi kĩa evangelism, na ũrĩa twamwĩrĩte mũthenya wa Sunday kwambĩrĩrio mũthenya wa Monday makoretwo nĩkĩo kiumia kĩrĩa wĩiguaga thĩinĩ wa kanitha witũ gĩgĩtwo Nendeni Sunday. Nendeni Sunday nĩ gũkinyĩria andũ kiugo kĩa Ngai arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩkĩo, na gwĩka mission work. Na gĩkundi gĩkĩ gitũ kuma mũthenya wa Monday nĩ makoretwo mena makĩruta wĩra ũcio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, na nĩ tũkũmũria na gĩtĩo hĩndĩ ya mũhothi mwĩtĩkĩre kũmasupport, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa evangelism na nĩgetha they win more souls for the kingdom of God. Nĩ wĩra marutaga throughout the year, na koguo mwĩtĩkĩre kũmasupport hĩndĩ ya mũhothi. Mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ church choir, na koguo andũ members of the church choir, both men and church choir, twĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday. Thĩinĩ wa ushering tũgakorwo na Gĩthũngũ, tũgakorwo na district ya Baraka Gĩthũngũ na kĩo Gĩkũyũ district ya Neema. Na ushering is open to all the members in that district, na koguo ũngĩenda gũtungata thĩinĩ wa department ya ushering no kũmenyithia elder waku thĩinĩ wa district. Mahoya ma district no marathiĩ na mbere, na district cigũkorwo cigĩthoma ta ũũ thĩinĩ wa screen sheet. Mũthenya wa Wednesday twĩna district icio igĩrĩ cithomaga gũkũ kanitha-inĩ. Thursday
district cio cierĩ onacio cithomaga gũkũ kanitha-inĩ. Mũthenya wa Friday twina several districts na cithomaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday. Mount Zion ithomaga kwa Mr. Mashira kũrĩa Mũthua, Peniel na Shunem cigathoma gũkũ kanitha-inĩ. Na district ya Tumaini ithomaga harĩa Blue Valley AP Chapel, Shalom ithomaga Mũthua, Bethlehem igathomagia Cairo. Na mwisho pio Siloam igathoma kwa Mr. and Mrs. Irura. Nitutikire guthima hoya ma district nigetha tu support kanitha witu hamwe na elders aria maratungatira district icio. Na kungikorwo kwi mundu uteyandikithitie thiini wa kanitha ni wega eyandikithie. Registration ikoragwo kuo o muthenya wa Sunday na nigetha kanitha ihote gugutungatira wega. Koguo witikire kwiyandikithia thiini wa wabici citu. Turenda kumenyithia aciari aria mena twana tunini nio twitaga baby class kwambiriria miaka 3 nginya miaka 6. Ni tucenjetie kirathi kiao na riu marithomagira hall ya Women's Guild, ni hall haria mwisho. Na koguo riria woka na mwana waku itikira kumutwara kirathi kiu na thutha wa githomo ugetikira kumuoya. That is the baby class 3 to 6 years. No irathi shege, that is middle class na senior class, no kuria marathomagira. Service ya youth ono no turaririkania ciari aria mena youth mucie ni tukoragwo na service ya youth o Sunday kwambiriria thaa 2:30 cia kiroko. Kimedia kiu kingi ni ithurano cia kanitha na utoria twamenyithĩtie umuthi tugukorwo na ithurano cia church groups. Ici ni ikundi iria tukoragwo nacio kanitha-inĩ, ni aria megũkorwo magĩtutungatĩra mwaka ũyũ wa 2021, mwaka wa 2021 na 2022, not 2020, 2021 2022. Na ni tukuria members na gĩtĩo ithurano ici tũgũciconduct immediately thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na koguo andũ metikire gũtigwo nigetha tuthurane thĩinĩ wa groups. Grupu ciothe thĩinĩ wa kanitha ni cigũkorwo cigĩthurana, na no nginya cithuranĩte ciothe ithano: chairperson, vice chair, secretary na vice secretary na treasurer thĩinĩ wa grupu icio. Na nĩ tũkũria patrons thĩinĩ wa ikundi icio matuteithie gũthurithania, na nĩ tũhetwo mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũbuatwo. One, no nginya mũndũ akorwo full member. The 3-year rule must be observed. Swapping opposition within groups will not be allowed. Na no nginya mũndũ akorwo na miaka 60 and below. Na maroma twandĩkĩirwo nĩ session clerk Elder Esther Wang'ombe. Twina retirement service ya Elder Samuel Kimiro na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday na tukambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũritaya kwa Elder Kimiro. Nĩ atungatĩte kanitha mĩaka mĩingĩ na nĩ tũgakorwo na retirement service mũthenya wa Sunday. Na still mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magakorwo mbere itũ mũthenya ũcio wa Sunday, gĩthũngũ tũkambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko na kĩo gĩkũyũ gĩkambĩrĩria thaa 4. Thaa 4 sharp nĩrĩo tũgakorwo tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩa gĩkũyũ. Nĩ ngwanĩrĩra ũhiki, nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Samuel Gĩthaiga Kabiro na mũtumia wake Anna Mũmbi Kamondo, andũ a mũciĩ wa PCA Ragati Church location ya Ragati, worship James Mwangi, nimekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩngĩgiria andũ acio maikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makaigithanio mweri 19 wa Septemba mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa PCA Ragati Church.
Uhoro nĩ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya macokio kwĩ mũtungatĩri wa parish wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩnĩo nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ kwĩ mweri 5 wa Septemba mwaka wa 2021. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ, Reverend David Chege, our parish minister. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ kuma kwĩ mũhunjia witũ wa parish, na nĩ aramenyithia andũ arĩa mokĩte kĩama kĩa mabata nĩ marorio magetĩkĩra gũka kĩrathi kwambĩrĩria Wednesday. Kĩrathi nĩ gĩkambĩrĩria kana catechism classes mũthenya wa Wednesday ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na still angĩkorwo wĩ hau na no wende gũbatithĩrio mwana kana gũcokio metha-inĩ ya irio cia Mwathani na ndũrĩ wauga kĩrathi, onawe nĩ ũrorio ũgetĩkĩra gũka mũthenya ũcio na wĩtĩkĩre gũka na karamu, bairũ na Bible mũthenya ũcio wa Wednesday. District ya Emmanuel nĩ ĩrorio ĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ kuma kwĩ elder wanyu, Elder Kimiru. Twina ngatho kuma gwĩ family ya Kariuki Kiruthu kana KK and family nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa marehereirwo nĩ ithe wao, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na makauga ciugo tu citingĩhota kũmũcokeria ngatho, makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ macokeirie kanitha ngatho na thanksgiving offering ya 3,000. Tũrĩona ngatho ingĩ kuma gwĩ family ya Nyanja Ndung'u, ono nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa marehereirwo nĩ mamu wao Nyambura wa Ndung'u, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na macokeria kanitha ngatho na thanksgiving offering ya 3,000. Tũrĩona ngatho ingĩ kuma gwĩ family ya late Daniel Gacanja wa Njaũ, ono nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa marehereirwo nĩ ithe wao, na nĩ macokeirie kanitha ngatho na ciringi thanksgiving offering ya ciringi 2,000, na magatũma kandi kũrĩ kanitha na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩna ngatho ingĩ kuma gwĩ family ya Mr and Mrs Gathe and family, ono nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa marehereirwo nĩ mwana wao Agnes Wango wa Shira, na makauga onao ciugo tu citingĩhota kũmũcokeria ngatho, makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na magacokeria kanitha ngatho na ciringi 1,000. Twĩna kĩmenyithia gĩa secretary wa kanitha, na no wega tũmenyithie kanitha atĩ tũtikoretwo na secretary wa kanitha kwa ihinda, na rĩrĩa twarĩ na mũcemanio wa LCC mũthenya wa Sunday nĩ kũhetũkirio minute gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩanĩrĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩ-recruit secretary wa kanitha. Nĩ ngũthoma ũrĩa marũa ma advertisement ĩno yandĩkĩtwo. PCA Karatina Church is inviting qualified persons to apply for the above position. The requirements are as follow: must be born again Christian, must be a full member of PCA Church with a current recommendation letter from his or her parish minister, must have a good conduct, must be computer literate, competent with MS Word, MS Excel, Publisher and QuickBooks, must be a holder of accounting technician certificate, must be competent in bookkeeping, must be holders of certificate or diploma in secretarial studies will be an added advantage, must be a person of good morals and high integrity, must be a person with good communication skills and public relations, working experience in a church will also be an added advantage, must be 25 years and above. Qualified and interested candidates should apply and attach their detailed CV.
copies of their certificates and testimonials. An application should be written in own handwriting. Application should reach the LCC chairperson by 21st September 2021 by 5 p.m. Maromani tuko tukimekira thĩinĩ wa notice board ya kanitha na thĩinĩ wa social media groups nigetha more people can apply for that position. Mwisho pio no tũraririkanio nĩ committee ya health ati Nyeri County kũringana na data ĩrĩa ĩrarutirwo mũthenya wa ira nĩ Ministry of Health. Nyeri County is number 2 after Nairobi in terms of positivity rate, na koguo nĩ tũrorio na gĩtĩo mũno twĩtĩkĩre kwĩmenyerera mikana ĩrĩa yothe tũhetwo nĩ thirikari twĩtĩkĩre kũmĩrũmĩrĩra, na ithuĩ ta kanitha nĩ twĩkĩrĩte mikakati kũ-ensure atĩ nĩ tũra-observe mikana ĩyo tũhetwo nĩ thirikari, na nĩtũkũmũria thutha wa gĩthomo na gĩtĩo mũno reke mũndũ aumĩre mũrango ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie, na kandi ĩrĩa ũheagwo ũkĩingĩra harĩa twĩtĩkĩre kũmĩ-drop. The drop points at every exit nĩ tũgũkorwo na handũ ngĩiga kandi ĩyo nĩgetha ĩsanitizwo. Ũcio nĩguo mũico wa manĩra maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na ikũhoerwo nĩ Elder Njaga. Bwana asifiwe. Rugamai twambe tumbũrĩra twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na kĩrathimo kĩrĩa ũtũkinyĩirie Mwathani. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ciana, na no twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũheagwo ũteithio wa kũhe ciana citũ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe mega ũtwĩkĩte. Thengiũ Mwathani tondũ ciana citũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa tũkahota gũcihe Mwathani. Nĩ ũtũhete nguo cia kũmahumba Ngai witũ, nĩ ũtũhete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa me cukuru school fees na maũndũ mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũteithio wa ciana citũ umĩte guoko-inĩ gwaku, nĩkĩo twakũgoca twakwambararia na twambũra wĩ mwega Ngai witũ. Ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ waya ũhotithĩtie gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Ciana citũ ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ o kũrĩa marĩ tũrenda kũmanengera na moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũmamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe Ngai witũ. Nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ andũ mokagĩrĩra ciana harĩ ici citũ nĩ twaregana na ndeto ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthũkia ciana, twagũthaitha ciana citũ ũcimenyere na ũtigitĩre na nĩgetha itigatuĩke cia gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ciana citũ tũracinengera na moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa irathiĩra mbara-inĩ cia mũtũrĩre Ngai witũ ũgacirũĩrĩra na ũgacihotanĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Rĩrĩa ingĩthiĩra magerio-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũgacihotanagĩra Jehova Ngai ithe witũ mwega. No kĩroko gĩkĩ kĩega Mwathani no tũgũkũhoya na tũgũthaithe atĩ ciana ici citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũcirathima. Tũrakũhoya Mwathani ciana ici citũ ndũkanareke hatuĩke wa kũũra, ndũkanareke gũtuĩke wa hure Ngai witũ, no ciana citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũciambararie, ũcitirĩre gĩthithi gĩaku Ngai,
naguo ũthiũ waku ũtuĩke wa kũmaarĩra, namo maũndũ mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmahe na kũmatungatĩra na guoko gwaku kwĩna hinya. Thĩinĩ wa cianda citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũgũkũhoya wĩtĩkĩre kwarahũra mainjinia, nĩ tũgũkũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwarahũra marĩgĩtarĩ, ciana-inĩ citũ arahũra security men, ciana ici citũ Mwathani ĩtĩkĩra kũheana andũ a bata bũrũri ũyũ Mwathani. Heana ateti kuma kũrĩ ciana-inĩ citũ Ngai witũ arĩa marĩtetaga na ũhoro wa ma Ngai ithe witũ mwega. Ciana-inĩ citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkwenda kuona arutani. Ciana-inĩ citũ arahũra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ eki a mathabu. Ciana-inĩ citũ Mwathani ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mega na motugi, na nĩgetha ciana icio rĩrĩa ciaumagara Mwathani, rĩrĩa igũtungatĩra bũrũri na igatungatĩra families na igatungatĩra society, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũkonekaga ti itherũ ici nĩ ciana cia ndungata ciaku Mwathani. Tũrakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmahumbĩra na thakame ya Kristo Jesu, na nĩkĩo rĩa mũndũ ndakanatambũrũkie moko ameke ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũũru Mwathani. Twakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mahinda marĩa ikagimara na igacĩre, ũgatũteithia gũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe wakorwo wĩkĩte ũguo. Rĩrĩ nĩ ihoya tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomera mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere kuma Thamaki wa Kerĩ chapter 7 verse 3 to 8, na tũgũthomera nĩ George Gĩcũkĩ, na rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 5 mũhari wa mbere nginya wa gatano, na tũgũthomera nĩ Jennifer. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩmĩti wa Gĩconokia. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, o toguo moigua. Ithoma rĩa mbere tũrarĩona Athamaki wa Kerĩ 7 kũrutia 3 nginya 8. Namba cia karatathi nĩ 452. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ, harĩ andũ ana a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, tũgĩikare haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ, nĩ tũgũtonya itũũra, o nakuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu, na no tũkuĩre kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ, tũgĩtũũre, no matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra o mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyũmĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩa Asuriata rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, hĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri, nĩguo moke matũtharĩkĩre. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, ona kĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo, o ta ũrĩa gĩatariĩ. Magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire
nyumirira ya kiraro ri magitonya hema-inĩ ĩmwe makĩrĩa irio na makĩnyua magicoka magĩkua betha na thahabu ona nguo macirutĩte kuo magĩthiĩ magĩcihitha ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ makĩruta indo ingĩ kuo magĩthiĩ magĩcihitha. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrauma kuma Luka 5 kurutia kamũhari ka mbere nginya 5. Luka 5 kurutia kamũhari ka mbere nginya 5. Namba cia karatathi nĩ 1172. Angĩkorwo nĩ muona no tũtwarane hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩa mũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rũu rwa iria rĩu, na atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ na magathambia nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amũtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Nake atiga kwaria akĩĩra Simoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku nĩ mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. 5 na nĩyo ya kũrĩkia. Nake Simeoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtigwatĩtie kĩndũ ona kĩ, no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Thengi athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũgama na nyĩmbo citũ tũine 323 ici njerũ ici ngũrũkĩre 257 nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũtheri wa karĩma-inĩ woiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi
Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũrũngie mbere-inĩ ya gũkorwo ho gwaku nĩgetha tũkũigue. Twahingũra ngoro citũ nĩgetha ũthamake Mwathani. Roho waku Ngai ũrĩa ũiguithagia andũ ũhoro wa mehia, na ũkamaiguithia ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ciira, twahoya ambĩrĩrie gũcera rĩu gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, nĩkĩo gĩa gũtaara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhooreragia andũ arĩa marakua. Ngai Mwathani, nĩtwakũhoya ũrekererie hinya wa kiugo gĩaku, nĩgetha arĩa mangĩkorwo mohetwo ũkombo-inĩ mohorwo mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mangĩkorwo me mehia-inĩ maingĩre ũhonokio-inĩ, arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru Ngai ũmahonie, na arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ thayũ macokwo nĩ thayũ wao. Nĩtuoya hinya na wathani gũkĩrĩra na kũruma roho wothe na ũthamaki wa ngoma ũrĩa ũceraga gatagatĩ-inĩ ka andũ aku rĩrĩa kiugo kĩrahunjio. Tuoha ũthamaki wa nduma ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani. Twadeclare ngoma nĩ mũhote ona hinya wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twadeclare Roho Mũtheru nĩ aracera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twadeclare ũthamaki wa Ngai nĩ ũratawara katikati yetu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Ndwakarati na mũrĩega kĩgarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie no tũmĩakene. Rĩu njĩra ĩrĩa yothe ũkũhũthĩra tondũ ndũmũkuhĩrĩirie, social distance ĩyo wĩnayo, ndũkaguthũkie, ndũkatambarũkie guoko gwaku, no ũhũthĩre njĩra o yothe na ũthiũ waku tũmĩatheke. Na tondũ ndũkuona kanua gĩtheka-rĩ, mũndũ akenete onekaga haha. Rĩu hakikisha gĩthithi gĩake ti gĩtuku. Ndũgĩke guo. Haya, reke rĩu ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ririkana kũrĩ ũkuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na oima na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ akwĩriragĩria kũingĩra nyũmba ya Ngai oe guoko. Ambararia guoko gwaku uge nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Rĩu nyitithania moko merĩ ũhũrĩre Jesu rũhĩ na tugĩrĩrie tondũ Jesu nĩ agĩrĩire. Thengiũ. Njĩtagwo John Ndĩritũ wa Gĩtegwa, na toguo twerwo nĩ registrar. Nyumĩte Nyeri Presbytery, parish yetagwo Kagumo, na nĩkuo nyumire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndirĩ na ngeithi cia parish no cia mũtungatĩri wakwa tũrarĩ nake gwitũ mũciĩ hwaĩ, na mũtimia wakwa na mũirĩtu wakwa ũrĩa twĩ nake mũciĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio. Mwathani arogocwo. Njũkĩte gĩikaro gĩkĩ njĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri wanyu wa parish, Reverend Chege. Reverend Chege nĩ mũrata wakwa wa ihinda inene. Twamenyanire nake tene tondũ akĩrutĩire wĩra Nyĩrĩ, na ũrĩa njugaga nĩ atĩ Reverend Chege nĩ mũndũ wĩthondekeire rĩtwa kũrĩa Nyĩrĩ. Andũ manathiĩ handũ na mũndũ agacoka akoima na rĩtwa rĩgatigwo. Ndioka kũgathĩrĩria mũtungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ twanatungata nake ona atarĩ mũtungatĩri, na ona thutha ũyũ agacoka agatuĩka mũtungatĩri, na ndiamenyire tiga tũkĩte mathiko gũkũ haha mocarĩ jamii, tũkĩgĩra mũtungatĩri ũngĩ warĩ mũrata wakwa o wa presbytery ĩno yanyu wĩrĩga kũhurũka wa ũrarĩ parish ya Kĩamwangi.
Riu hau niho ndoneire mutungatiri Chege ngikiona ni atuikire mutungatiri na uhoro ucio kingenia muno na tugikiaragia nake na thutha ucio akinumiriria thimu akinjira riu ni ngwenda utungate haria ndi ni akindumite kundu na kundu thiini wa parish ino kanduma kanitha witagwo Ragati kanduma kanitha witagwo Siloam kanduma kanitha witagwo uri ona haria Karura ni haria ungi na riu marigiririo-ini arakinjira ni nguka kuhunjia guku muthi riria mutungatiri anjirire ni akwenda hunjie parish ndoririe Ngai Mwathani ukwenda njuge atia parish-ini iyo ndiamuririe ukwenda njuge atia Karatina kana Karura kana kuu kungi tondu nie ndioyo na congregations ni cigana no Mwathani aheire message ya parish iri yothe na no ndiraigua thiri tondu ndiraigua handu ndigitie na riu guku nikuo kwa muico kurikiriria na message iri Ngai aheire ni hunjitie Ragati message ino na Ngai akaruta wira wake Siloam Ngai akaruta wira wake Karura Ngai akaruta wira wake na riu ngumirikiriria muthenya wa umuthi message ino no ndokire kanitha-ini uyu ringi kwari na ngwataniro anjitite ya arume mweri ucio urathirire na no ndahunjiirie arume aria marokete guku rucini thinacara na nuthu o message ino tondu ni ya parish ino ti athuri kana atumia kana o ni andu othe thiini wa parish na rucini ndi ndimihunjirie thiini wa kiumia gia githungu na noyo nguhunjia nginya ihinda-ini riri message ino Ngai ametire kuiga mwihoko wi muoyo keeping hope alive kuiga mwihoko wi muoyo ngoma ni acuthiriirie akona andu ni mehokire Ngai muno na andu mehoka Ngai matinainagio na acuthiriria ona andu ni marathimirwo muno ni Ngai matonga ona magakirathimwo ni Ngai muno na marima na magia na umithio no target ya ngoma ti utonga ona target ya ngoma ti umithio ri orona kiria ngoma orotete nigetha orage ni kindu gitagwo mwihoko na mwihoko ni kindu kibata muno thiini wa muturire wa mundu tuturagio ni kwihoka ndiroiga mwihoko ndiuhete ciugo igiri kiugo kia mbere nigetha utaukwo mwihoko ni ki mwihoko ni kwirigirira expectation mwihoko ni kwiririria desire maundu macio meri nimo mwihoko ni kwirigirira muturire ukahana atia rucio ni kwiririria ngwenda gugatuika kirucio kana ngwenda gukagia na kirucio ucio niguo mwihoko riria tukwareria ciana nini ona riria twari anini cukuru ni tworagio we wanene ho kwenda gugatuika ki na o mundu ni oigaga na nginya umuthi ucio ciana ingiurio no ciuge kuri moiganie ngwenda gugatuika ndagitari uria ungi akoiga ngwenda gugatuika pilot uria ungi akoiga ngwenda gugatuika engineer oguo maundu manene kana kau ti gutuika karatuika no ni kwirigirira karerigirira ni kwiririria kareririria ona wahota kuona kana kau karia karenda gugatuika ndagitari wona gekira kabuti kanene ka white gakinyite o haria uria konaga ndagitari agika no konaga githie nyumba gagithiururuka nyumba ati ni arwaru karathie gakiroraga tondu thiini wako kena mwihoko thiini wako kena kwiririria thiini wako kena kwirigirira ukona kangi karia gakwenda gutuika mwarimu ta registrar witu kanyita kamuti ukona gagithie gakihuraga mahuti oguo ati karathie ni mwarimu uri cukuru arathie akihuraga kana twana ugacoka ukona kanyitete kiria ikara
gakiandika ruthingo-ini uria konaga mwarimu agika tondu thiini wako kena mwihoko thiini wako kena kwirigirira thiini wako kena kwiririria kindu kiu gitagwo mwihoko kingiehera thiini wa mundu ucio niguo mwisho wa mundu tuturaga ni mwihoko na nikio urona akorwo kuri kindu ngoma arenda kunina thiini witu ti mwiri witu ndakwambirira na mwiri igakorwo eri kiria ya mwisho kunina ambagirira na thiini na muthungu akiuga ndungiukira na nja utambite gukira na thiini mundu wa na thiini niwe otumaga mundu wa na nja okire meciria maku nimo makwiraga riu urumuka toro rigukiire nake mundu wa na iguru agokira akambiriria kwinogora na kuuma gitanda-ini akambiriria gukihariria mundu wa na thiini mwihoko niguo tumite buku ino egie na nikio twihokete ciiraniro cia Ngai muini wa rwimbo akoiga ati ndatura na ciiraniro ndikagwa ngutura ngocaga mwathani wakwa ciiraniro ciake ni acihingagia buku ino iyurite ciiraniro ino nio mwihoko witu na nikio tugaga buku ya Ngai ni theru no tene twakiinaga ati ciaridi tuli twana ti buku ya Ngai ni theru nio kirori giakwa riu ni ndakiuga ni kirori no iragwo nio kirori giakwa kirori ni gicicio Tamila uguo ni kuga riria wathie hari buku ino ihana gicicio tondu gicicio wathie werora ukona nducanurite njuiri ugacanura ukona wina mbico maitho ukethamba ukona na wina ugethondeka ukona ta ino ti njohe wega ukoha wega tondu gicicio ni kirakwira riu nayo buku ino niwe twiraga uru witu niwe tuonagia mahitia maitu niwe tuonagia uria tuikaraga tukaga kugia na ngwataniro na Ngai na niki andu maroraga mwihoko ni undu wa kwaga divine connection makaga kunyitithanio na Ngai andu aria mandikire buku ino gutiri utoire ginya mwathani witu Jesu Kristo uria ariwe kihumo kia mwihoko onake ni akuire no ciothe makuire gutire woragire mwihoko na no kio muthenya wa umuthi turathoma buku ino ukaigwa andu ni mahonoka tondu hena mwihoko ukaigwa andu moima arwaru ni mahona ukaigwa andu makwiriirwo ni momiririo ni buku ino magia na hinya tondu aria marugamire na kiugo giki ni maregire gukana mwihoko wao ni maregire kuraga mwihoko wao ona matuika gukua Jesu Kristo ni agiakanire oige ni undu wa ruo ruria ndaigua ni ndingikiririria ringi ruo ru akihorirwo mucumari guoko haha na guku kungi na agicoka maguru haria na ni uraigua ni haria mahindi-ini anyitithanitio maguru uguo hakihurwo mucumari akiambwo no ndaigana kuga ruo ni rwakira ni ngukua ni ngutiga mwihoko arutwo aria mamurumagirira makwire ikuo ciari cia ruo muno kuri warengirwo uguo na thoo ari muoyo ni ura imagine thoo ti ruhiu uri ungitemwo uguo kiongo kigwe ni thoo akirengwo na thoo ginya kiongo gigituika uri ungi agicamukio na nyungu igicamuka uguo uri atimia mucamukagia kindu ukona mai magicamuka uguo agikio kuo ari muoyo uri ungi akiambwo ainie makwire ikuo cia ruo muno ginya Stefano uria wahuragwo na mahiga no gutire mundu wetikirire gukana mwihoko aria mari guku akuru tawa wi haha muthuri nyendete muno hari karwimbo ainaga ndaiguire akiina handu na nindi muririkanirie tondu mari ku hindi ya wiathi ngwaragia rucini ngoiga hari andu makoragwo cimba ciao anyitete tiri uguo na guoko akuire anyitete tiri tondu ugiranie kana ni kuragwo hindi warugamirirwo na rithathi uguo na mucingo uguo akane kana oragwo nake akoiga nie ndwireire wira wiathi uyu na nditiganiria
kaba ngue nigetha njiarwa iria igoka ikamenya ũhoro wa kũiga mwĩhoko wĩ muoyo. Agakinyita tĩri ũguo arega gũkana akarathwo na agakua. Angĩkorwo acio nĩ momĩrĩirie rĩ, we nĩkĩ kĩratũma ũrage mwĩhoko waku? Atĩ nĩ tondũ wa kaũndũ kau wagerera, atĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa gũkora, atĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrona ũigana kĩrĩma ũtangĩhota, ũgoka ũgĩtiganĩria ũgatuĩka hopeless. Ũkaigua rĩu no nyuire ndawa, ũkaigua rĩu no ndĩikirie rũĩ, ũkaigua rĩu no ndĩitire, tondũ mathĩna maya nĩ maingĩha, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkĩra Ngai? Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwĩra tũige mwĩhoko wĩ muoyo. Ndũkĩhunjĩrie ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre aige mwĩhoko wĩ muoyo. Na ndĩrenda twaranĩrie ithuothe, tiga gũkirĩra mũndũ ũcio, mwarĩrie ũcio mũriganĩtie. Ona akorwo ndarenda gũkwarĩria, mwarĩrie, mũrore ũguo. Rĩu ambai mũtie kũndora, ambora ũrĩa ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre aige mwĩhoko wĩ muoyo. Basi wĩhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Harĩ maũndũ matatũ moragaga mwĩhoko. Ũndũ wa mbere nĩ mehia. Mehia nĩ matũmaga mwĩhoko ũkue, namo nĩ mongo mahũthagĩra. Sin. Tondũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. Mũndũ aikara mehia-inĩ nĩ agaga kuonio Ngai, tondũ shaitani ndendaga mũndũ one Ngai, tondũ nĩ amenyaga mũndũ ona Ngai mwĩhoko ũngĩaga acũthĩrĩrie Ngai. Toguo twaina Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩeha nĩ gĩgũthira. Koguo rĩrĩa waga connection yaku na Ngai nĩ ũndũ wa mehia, ngoma agakũraga, tondũ wĩra wake nĩ kũiya na kũraga na kũnuha. Na nĩkĩo arĩ wega mũndũ ũngĩkorwo atarĩ mũhonoku etĩkĩre Mwathani eherie mehia, ahere mehia make, we here mehia maku, tĩkĩre Ngai akũhonokie, nigetha mwĩhoko waku ũikare wĩ muoyo. Ũndũ wa kerĩ ũragaga mwĩhoko nĩ guoya, fear. Ũgetigĩra, ũkona kĩũndũ gĩkĩnene, ũkaigua niĩ ndingĩhota, ũkagĩa na guoya, atĩ tondũ nĩ wathiĩ wathimwo, wone kana wĩna cukari, kana wone kana wĩna pressure, kana wone kana wĩna thĩna ũrĩkũ, ũgakinya mũico waku ũkambĩrĩria rĩu guoya. Guoya ũcio rĩu nĩ watũma mwĩhoko ũthire, ũkue, tondũ rĩu ũkwambĩrĩria kuona ũkabũri, ũkwambĩrĩria kwĩona wĩ mocarĩ, na nĩ gũthimwo thimirwo, woneka wĩna cukari, na andũ nĩ maratũra ona mena cukari, na magatũra na magatũra na magatũra, ihinda rĩao rĩrĩa mahetwo nĩ Ngai, mĩaka yothe magatũra magacoka magakua. No rĩwe wathiĩ wathimwo kona ũgĩkuo, wacemania na nditi atĩ tondũ biacara yaku nĩ ĩramũmorirwo nĩ COVID, atĩ tondũ nĩ ũrabutirwo wĩra, nĩ ũndũ nĩ kũratuĩkire rĩu COVID tondũ nĩ yoka, no nginya mwambe mũinũke mũciĩ, ũkona nĩ wakinya mũico. Na no kĩandũ meyũragire mũno, nĩ mũraiguire gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩhĩrĩirie andũ kwĩruta muoyo. Nĩ ũrona mũthuri na mũtimia na mena indo, ũkona mũthuri nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko oraga mũtimia agacoka akeyũraga, magakorwo nyũmba ciimba igĩrĩ, gũkosa tumaini. Ũndũ wa gatatũ ũraga mwĩhoko nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga gwĩtĩkia, unbelief. Roho wa kwaga gwĩtĩkia, kwaga gwĩtĩkia Ngai. Na nĩkĩo tũinaga etĩkia Ngai ũtigane na thĩna, tondũ rĩrĩa wetĩkia Ngai, mũndũ arĩ na wĩtĩkio harĩ Ngai ahanaga ta nyamũ twahũthagĩra ĩtagwo magnet. Magnet nĩ kũgucia gucagia cuma, na ona gacuma kangĩkorwo korĩte rĩngĩ nĩ kũgwa kagũire, na nĩ wagacaria kaga, ũke na magnet ũige ũguo, nĩ gatuĩkaga attracted na gakagucio, gakenyitĩrĩra thĩinĩ wa magnet. Ũguo nĩguo nake Ngai akoragwo na ithuĩ. Wĩtĩkio witũ nĩguo ũtũmaga tũtuĩke connected na Ngai. Na Ahibirania 11:6 ĩkoiga gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka kũmũkenia. Koguo no nginya ũgĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie Ngai.
reke ngĩingĩre thĩinĩ wa mahunjio ma mathoma marĩa twathoma ndikamũige. Ithoma rĩa mbere twathomerwo atĩrĩ, kwarĩ na andũ ana ĩkoragwo ciara itanaga nda. Nĩgetha wathiĩ mũciĩ ũririkane samoni yakwa, kwarĩ na andũ ana, jokia moko thĩ. Andũ acio na marĩ na mũrimũ wa mangũ, na mũrimũ wa mangũ hĩndĩ ĩyo warĩ mũru mũno. Na andũ arĩa monekaga mena mũrimũ ũcio wa mangũ tũiguaga mekagĩrwo ngengere, o tũrĩa muonaga ng'ombe igĩkĩrwo ngengere igathiĩ ikĩgambaga. Andũ acio nao nĩ mekagĩrwo ngengere nĩgetha makamenyeka, nĩgetha maiguĩka nĩ maroka makaingatwo na mũndũ akaha kũmakuhĩrĩria. Na nĩ makoretwo marĩ andũ marĩa mene mũno, na nĩ maikĩtio nja ya itũũra, tondũ monekanaga marĩ gĩtango na kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa itũũra. Ũtarĩ andũ aya marĩ arwaru, andũ aya marĩ na stress cia kũingatwo, na andũ aya marĩ rejected, na andũ aya marĩ ahũtu. Koguo nĩ mangĩakinyire mũico moige reke twĩyũrage rĩu tũkue. No andũ aya makĩũrania atĩrĩrĩ, tũgũikara haha nginya tũrĩkua nĩ ũndũ kĩ? Point number 1, tondũ ngwaria ũhoro wa point 4 na njĩra nguhĩ. Point ya mbere, akorwo nĩ ũkwenda kũiga mwĩhoko wĩ muoyo wĩtaũkwo, wĩmenye, discover yourself. Wambe wĩmenye niĩ ndĩũ, ũcoke wĩmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wakwa ingĩhũthĩra. Tondũ Ngai aroiga kũhũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Rĩu tiga kĩrĩa ũtarĩ, tondũ Ngai ndangĩhũthĩra kĩrĩa ũtarĩ, tondũ nĩoĩ ndũrĩ, ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Kana nĩ kĩndũ kĩnini, kana nĩ kĩndũ kĩnene, Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Koguo mahinda marĩa wetaũkwo wemenya, ũkeonania. Na nĩkĩo Paulo oigaga, when I am weak I am strong. Rĩrĩa niĩ itarĩ na hinya, ndĩ na hinya. When I am poor I am rich. Rĩrĩa ndĩ mũthĩni ndĩ mũtongu. Ũngĩona na muonere ũcio, gũtirĩ hĩndĩ ũkemena. Tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ makue nĩ kwĩmena. Ũkona nĩ wakinya mũico, ũgetharaũ, ũkemena, ũkageria kwĩiganania na mũndũ ng'ania, na we ndũrĩ ng'ania, we ũrĩ we. Be yourself. Rĩrĩa wetaũkwo wemenya. Andũ aya na magĩtaũkwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ-rĩ, onakorwo tũrĩ aingatĩ-rĩ, ithe tũtitigĩirio magũrũ, koguo no tũthiĩ, ithe tũtitigĩirio maitho, koguo no tuone tũgĩthiĩ, tũgũgĩikara haha nginya tũrĩkua nĩ ũndũ kĩ? Ũgũikara hau nginya ũrĩkua nĩ ũndũ kĩ? Atĩ tondũ biacara yaku nĩ ĩrathirire? Atĩ tondũ nĩ ũrabutirwo wĩra? Atĩ tondũ nĩ kũrathire? Ũgũikara hau wambĩrĩrie kũrĩra? Ahaca, wĩtaũkwo, wage kwĩrigwo, ũmenye atĩ Ngai kũrĩ kĩndũ andigĩirie na nĩkĩo akũhũthĩra. Na mũthũngũ akiuga, do what you can with what you have where you are. Do what you can. Ketũcokera ithuothe, do what you can with what you have where you are. Kĩririkania ũcio mũriganĩtie ũguo. Ndinaruta magegania, ĩhũrĩre irũhĩ. Atĩ kũrĩa wothe ũngĩhota, na kĩrĩa wĩ nakĩo, harĩa hothe ũrĩ. Ngai ndarahũthĩra kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, arahũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, na kĩu nĩ kĩa kũhũthĩra. Daudi akĩringa Goliathũ. Goliathũ arĩ na nguo cia mbara, arĩ na kĩndũ gĩtagwo itimũ, arĩ na ngo ya kũgitĩra gĩthũri, arĩ na ngo ĩrĩa nene, ehumbĩte nguo ciothe cia mbara. No Daudi arĩ ona kĩgũtha na tũmahiga tũtano, na kĩu nĩkĩo Ngai ahũthĩrire, akĩringa Goliathũ akĩmũrekia. Musa arĩ na rũthanju tu, akĩrwerekeria igũrũ rĩa iria rĩkĩgayũkana, akĩgĩa thĩ nyũmũ. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo Ngai arenda kũhũthĩra. Koguo rĩrĩa wetaũkwo,
Omenye ati ni kuri kindu ndigeirio onako biacara ni yathira onako ni ndafutwo wira ni ndatigerio muoyo ni ndatigerio meciria koguo no njukire ringi andu aya makiuga tutigoikara haha makiambiriria gukinyukia point ya keri akoni ukwenda kuiga mwihoko waku e muoyo believe in yourself witikie we mwene ati nie no hote witikie uge ati nie na wiyurie tagaturu hindi ya mahanda wiyurie uge ati nie no hote onakorwo andu mereke marona njerekeire guthira I can nie no hote hindi mwe shosho witu uyu kathungu mari arata muci witu na gutiari mundu ungitiga shosho muci riria thungu magiukire makora shosho maikirora shosho nake shosho akimarora riu ndui ni tafufu eri tondu shosho ndaria githungu na wathungu matiaria gikuyu kana ona githweri riu makirora noguo na shosho tondu ari mukeni muno ari mutimia mukuru akuma miaka 90 guthie na iguru akiambiriria gutheka na wathungu magikena makimuria how are you ati how are you niyo yathungu ni makenaga mari kuona andu tacio kana twana no shosho ni aiguire kigo kimwe akigwa iyo ni how are you iria njiguaga ni aigua how are you onako ndana nyito ndungi no ri gucokia nikuo kwari hinya tondu ndaramenya gucokagia atia no thiini wake ari na ciugo nyingi muno thiini cia githungu ari na what ari na why riu kiugo kiria kiaumire ni why akiurio ni athungu how are you shosho akimera why athungu magitheka muno riu shosho agiciria ni amenya riu why ni okire yuritie akiuga he umuthe ni ngeithirie muthungu anjuririe how are you ndamwira why irocio muriganitie kwiyuria ndukareke ngoma oke kuguoyohie na njira yothe riria geria gugwikira guoya kana gukwenderia guoya akwira ni ugukua mwira ni ndigukua ni ngutura muoyo ndurenda haga mawiko ma Ngai agaria gukuguoyohia agakwira urona werekeire guthira mwira ni ngutura muoyo nginya ngaigania noguo niguo kiugo kia Ngai kiugite no ndukanenderio guoya ni ngoma riria weitikia hari maundu mekikaga tondu weitikia no uhote mani ukuhota na niguo Paulo oigire ati nie no njike maundu mothe kuhitukira Kristo uria uheaga hinya Paulo ni angiambiriirie sentence yo oige atiriri kuhitukira Kristo uria uheaga hinya nie no njike maundu mothe no ambiriirie na kwitikia kiuga nie no njike maundu mothe tondu hari wira waku na hari wira wa Ngai ndukiuga ati Ngai ni aguka gukuhandira mugunda wage kuhanda ucio ni wira waku na nikio twiraga arutwo ndungiuga Ngai ni aguka guguthomera wira wa guthoma ni waku wira wa kuruta wira wa mwarimu ni waku no nake Ngai warikie gwika maundu macio mothe na wathoma wona ni wakinya muico Ngai agoka agaguteithia hari muico witu na niho nguheana ngerekano haha registrar ni njui riu ni unyitire ndetori hana ni gutariria riu thengio murona eldari haria thi na muria he registrar wa magegania tikumugathiriria ndaigua gitariria na gikuyu na githungu riria akwanagirira maundu ndaigua ni ndungata ya Ngai ni ahurirwo ruhi Ngai akurathime muru ithe witu na we smart ekaguo kogo waku uguo muraithe witu agukaga rugendo rwake rwa muturire ukatu akinya handu akinya hau aremwo riu ucio ni ta murutwo ria ndamuhe athikiriirie mwarimu akaga kunegena kirathi agathoma nginya agokira utuku na akaruta wira wake ni akinya muico riu akinya muico na akwenda gukinya haha
haria akinya ni hau riu koguo ni atigitie rugendo rwa kuma haria nginya haha akwenda gukinya aremwo o turia we oremetwo ni undu ucio riu uraigua ni uremete biu akinya hau akera Ngai ni ndakune undu uyu Ngai agoka akamunyita na guoko gwake kwa urio kwa uthingu akanyita guoko gwake akamutwara ikinya waikinya akamuhotithia arugama hau akoiga tinie ndahota ni Ngai uria uturaga muoyo Jesu ahurirwo ruhi thank you na no ko nikio Ngai atarahutia mundu ucio wanyu wina indo we urahoya muhutie kana mundu ucio wina indo ati akuhe kana aguteithie ni urona ari nacio na ni murataguo no ndaraguteithia Ngai ahingiriirio guo nigetha ndukae kuhe mundu ucio goci Ngai etereire akuringire kiama akwambatie nigetha wakinya haria ndukae kuga ni ng'ania uge ni Ngai uria uturaga muoyo ritwa ria Ngai rirogocwo koguo witikie ati no uhote undu ucio ungi ni atiri ko ni ukwenda kuiga mwihoko waku wi muoyo ri involve God igeria Ngai undu-ini ucio tondu we mwene ndungihota reke Ngai aingirire undu ucio we naguo na niho Daudi erire Ngai ni mwathani ndihokete hinya waku kuhurana na mundu uyu tondu Goliath arora Daudi akimuria kae ndi ngui ati uke kuri nie na thanju Daudi akimwira ukete kuri nie na kina no nie njukite kuri we thiini wa ritwa ria Jehova Ngai ndenda waririo ndu ucio wi mbere yaku ucio cemanitie naguo tondu o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tungimakio ni uriru ithe to tumwire we undu ucio ndirenda riu urore utige kuona nene wa undu ucio wone onene wa Ngai waku Ngai uria hotaga gwika maundu na nikio ndoiga point yewe engi involve God andu aya make involve Ngai andu aya magu na riria marekereirie Ngai nake akiongerera makinya mao mururumo iro cio muriganitie mururumo makinya mao makiongererwo mururumo makiuga ni tuthie mboto-ini ya ita ya Asuriata yora imagine tari wa tondu hatire kambi ya jeshi kiria tu ikiri hakuhi no Kenya Police College haria Kiganjo kambi-ini teyo ya borithi muko muri andu ana mukinye haria marwa kana tuthie handu hetagwo Kirisho mukinye Kirisho tondu ni mwakuhiriria riu Kiganjo mwakinya Kirisho ri thigari cigwe na muri andu ana thigari cigwe mururumo wa ngari cia bara ciukite thigari cierane na ni nyingi cierane ai ni tuhakaniriirwo tuketuragwo ciure na ni andu ana maroka andu aya na mangu magiuka mataramenya uria Ngai ekire no Ngai ni ongereire mururumo wao waiguika tari ngari cia bara iroka ta barathi thigari ikiura andu aya na mangu riria mokire magikora gutire kindu gutire mundu onau kirekaniro kirauga makiria na makinyua na magikua nguo na imwe magithie makihitha hau niho twarikiria riria warekereria Ngai oyagirira bare gatiga utuika yaku igatuika yake no kindu kiria kiraturia ni gwitigira imakania ciathi nguheanaga rucini uhoro wa mundu witagwo PLO Lumumba ni tumui muno tondu ari director wa kuhurana na ungumania bururi-ini hindi imwe bururi uyu hindi ya wathani wa President Kibaki na tondu ahetwo wira wa gutwiria aria mena ungumania na amwao mari andu anene muno thirikari-ini amwona mari ministers no PLO Lumumba akiuga nigetha ahurane na andu aya ri akiuga ithuothe twagiriire ni kwihumba umireru wa omena we must all wear the courage of omena ni gathamaki karia kanini akomũtakoi gaka gatibataraga ona kurengwo na kahiũ kana ki ni kanyamu kanini no kari ritho inene
akiuga riria wanyita omena ikororaga oguo, riria oraruga omena igakurora, riria oraria omena igakurora, ona ukimeria omena, ona omena kiuma thiini waku werakurora. Riu akiugaga atiriri ugie na ritho ta riu, ritho ria kwa gwitigira kana urarorwo ni minister na ni acukitwo na ungumania, ni wagiriire ni kumutuiria utagwitigira, kana ari na hinya uriku, kana ona ni munene wa bururi, ni hetwo hinya wa kuhurana na ungumania, na ngikoo ni acukwo no nginya ndimutuirie itagwitigira. Riu nawe wagiriire ni kurora undu ucio na ritho ta riu, wage gwitigira wire undu uyu Ngai wakwa ni munene gugukira, kana ni ndwari kana ni ruo kana ni thina uriku, ndigwitigira tondu ndina Jehova Ngai mwene mbuto cia ita. Mbararia guoko gwaku uge ni wega Jesu. Hallelujah. Iwe giniriri, act upon the word of God. Uhuthira kiugo kia Ngai, areria undu ucio wi mbere yaku kiugo, reke kiugo kia Ngai gituike nikio kia muico. Hari chorus ino ni youth, who has the final say? Jehovah has the final say. Ngai niwe wina kiugo kia muico, tiga miario we ngirario ni andu. Ona ndagitari no arie umuthi ouge gutikuhotekeka, no Ngai arie kiugo kia muico oige ni ukuhona na ni ugutura muoyo, tondu niwe wina kiugo kia muico. Na mwitikio guo ithoma ria keri twaheo rugano rwa Simon Peter. Kirikaniro kiroiga mageretie gutega ciunguyu utuku mugima. Ura imagine kumo o thaa imwe ya utuku, magaikara thaa ithatu ya utuku igakinya, thaa inya, thaa ithano, thaa thita igakinya, mari o hau makigeria gutega, thaa mugwanja, inyanya, kenda, 10, 11 thinacara, thaa imwe ya rucini ri gukinya, na gutire kindu ona kimanyitite. Riu haha ni hindi marakigeria guthambia neti ciao. Iyo yari sign ya hopelessness, ni magite mwihoko fiu, marenda kuraga mwihoko. Jesu agiuka akira Simon Peter, taikia haria hariku, taikia haria hariku. Simon Peter akiuria Mwathani atiri, Mwathani tugeretio tukumugima. Riu ni roho wa umundu uramwariria, tugeretio tukumugima na tutinanyita kindu. No agicoka akiongerera kaundu akiuga, no riri ni undu wa kiugo giaku ni tukurekereria. Tondu Peter ni amenyete mundu ta mundu no akinya muico, no Jesu arie hagie na difference. Koguo Simon Peter akimenya kiugo kia Jesu nikio kia muico, akimwira no tondu ni woiga ni ngurekereria, nake Jesu agikena aigua ni arekererio. Uguo niguo Jesu akenaga riria wamwira nie Mwathani ngeretie ni nemetwo, no tondu Ngai ni waria na ciraniro ciaku ni ciama ni ngurekereria. Otoria Ezekiel oririo ni Ngai, mahindi maya mundu no mature muoyo, akiuga we ni we oi Ngai. Riria Ngai aiguire ni arekererio, akiambiriria kumwira ratha, akaratha undu ugekika, akaratha undu uge, mahindi mari ho magituika andu. Na nikio kurerwo ni thimu yanyu ati ni hari na mwihoko thutha wa muti gutemwo, githuki gitemagwo gigatigwo. Ukona atimia mari ho tondu ni kiambiriria kuma, avatara turuku oho. Ukona hindi ya ndoro hakwigiririo ndoro no githuki-ini, iro cio muriganitie tondu no githuki. Iheciero ikohe mburi iguthie kuohererwo githuki-ini, githuki gikanyararwo, githuki gikamenwo. No aria matemire muti ni mariganirwo ati matiatemire miri. Miri no eragucia mai, miri no eragucia mai, kahinda kanini ukona githuki kiambiriria guthunduka. Ndaratha muthenya wa muthe kanitha wa Karatina ati githuki ni giguthunduka ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutiramakania ngomo igite atia, no githuki ni giguthunduka katika jina la Yesu. It will sprout again. No ginya githunduke.
gutiramakania ngoma henanĩtie atĩa gĩthuki nĩ gĩgũthundũka taria kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa situation hiyo. Ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, refuse to quit, rega gũtiganĩria. Ona mũini wa rwĩmbo mwaroiga kaĩ ũgeretie maiga no karemwo ũkĩrogerie rĩngĩ, ũrotete kwa ihinda ũhoete kwa ihinda na nduonete maciaro, ndũgatigithĩrie, thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana igatharara, ndũgaikare o hau, no ũrote rĩngĩ, ndũgatigithĩrie. Giginyana tu agiginya ni megwatagĩra kĩa hinya. Tiga kũmakania ũrĩa kũhanĩte, rega gũtiganĩria. Uga ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi, niĩ ndigũtiganĩria nginya ndĩkahutia. Yes, nĩ ndĩraigua nĩ nogire, no nditiganĩria. Ngwĩraga arĩa tuma nao rũcinĩ, ta mũndũ nĩ ndĩraigua hwaĩ no hũrĩre mũtungatĩri thimũ ndĩmwĩre, mũtungatĩri niĩ ndigũka. No nĩ hakoragwo harĩ thĩna harĩ ithuĩ ahunjia. Wĩhokeirwo handũ kũhunjia ũtĩrie ndagĩka ya mũico. Hakoragwo harĩ na thĩna mũnene mũno. Tondũ ira ona ici ndĩhete mũtungatĩri. Ira mũrũ wa ithe witũ twatwarĩte, mũrũ wa maitũ twatwarĩte iyo thibitarĩ. Twathiĩ akĩrwo nĩ agũkoma. Na no tũrakĩrĩgagĩrĩra. Ona gũtirĩ ũhoro wa gĩkuũ ũrarĩ kũnene na ithuĩ. No ira tũretwo. Nĩ ũhoro ũrarĩ ruo. Twetwo nĩ ndagĩtarĩ. Tũrakĩũragio ciũria hau. Rĩu rĩ nũ kũmuonete rĩa mũico? Bali gũtũga twetwo nĩgetha rĩ tũrio kana tũkwenda rĩngĩ cooperation kana kĩ. Nũ kũmuonete rĩa mũico? Nĩ arĩa magũkĩte thinacara na nuthu. Muonire hana atĩa? We ciũria. Eka mũico rĩ. Ndagĩtarĩ makĩrĩ ahe ũgĩ wa gũtwara mũndũ. Batwĩra rĩu rĩ ta thaa cigana ũna rĩ mũrimũ nĩ wĩhire. Na wendi wa Ngai wĩkĩka. Rĩu ũhoro ũcio ndũrakĩrĩ mũhũthũ. Na to mũhũthũ. No Ngai arogocwo nĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ mũtungatĩri ũmwe anjĩrire akĩnjĩra, kĩrori ũngĩona kĩrori gĩkĩ gĩkuaga betũrũ, gĩkuaga maguta. Kĩrori kĩu gĩthire betũrũ harĩa ĩrĩa ĩragĩtwara. Ona kĩna betũrũ na thutha gĩtingĩthiĩ. No nginya gĩthiĩ gĩkĩrwo betũrũ nĩgetha gĩkĩ atĩa. Rĩu akĩnjĩra hĩndĩ ta ĩyo mũndũ ndahotaga kwĩhunjĩria hĩndĩ ĩrĩa acemanĩtie na kĩũndũ ta kĩu. Abataraga andũ kuma na nja magoka makamũiyũrĩrĩria. Na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andũmĩire andũ magakĩnyomereria, magakĩnjĩkĩra hinya. No ndĩrera Ngai thĩ gũtikoragwo kũrĩ kũndũ ũthiĩte ngakora andũ makuĩrĩirwo. Ngomĩrĩria andũ acio ngamera Ngai nĩekenagĩra hinya. Ngai kiugo kĩu tondũ ndanaria rĩ ingĩcoka atĩa he ngoma mweke. Ngoma nĩ aranjĩraga thiĩ ũthome congregation yaku rĩu ũikare thĩ ũhunjĩrio. No ndĩroiga andũ acio ndatũmirwo kũrĩ o karati na tondũ mũtungatĩri akĩnjĩta nĩ Ngai wa mũtũmĩte ndehe message yori. Mũndũ ũcio gũkĩte karati na ũkũbataraga kiugo kĩa mwĩhoko. Na rĩngĩ mũtungatĩri ũrĩa mũndũ ũrĩa gũcaria oke ahunjie. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo na ihenya hunjia rũciũ. Akwarĩrio message ya na ihenya. Kwage gũkinyanĩra. Ndokĩra nderibariba. Ndera Mwathani nĩ ngũthiĩ na nĩkĩo njũkĩte nĩ ũndũ waku. Tondũ Ngai nĩ agũtũmĩire mũgambo ũyũ ndũkareke ũikarĩre thĩna waku rĩngĩ. We ũragĩtwo mwĩhoko, Ngai nĩ arariũkia mwĩhoko mathaa maya katika jina la Yesu. We ũrĩtwo nĩ hinya, Ngai nĩ aracokia hinya. Rega gũtiganĩria. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere. Rĩa mbere ndĩarĩ njega ona hanini. Ĩyo. Zoom it in, my brother. Ĩyo nyũmba. Ĩno nĩ nyũmba na njũririe rũcinĩ ndoria kĩũria kĩhũthũ na arĩa moima rũcinĩ matikarie.
Ewe wirorere uguo. Haha murona nyumba cigana? Igiri. Haya, aria maroiga marona nyumba igiri guoko iguru. Haya, hamurona nyumba cigana? Igiri. Haya, thengio maraithe witu. Ni igana marona nyumba igiri haha? Haya. Aria marona nyumba imwe guoko iguru. Aria matoe kiria marona guoko iguru. Ito ndukiri kwa igiri na nduri kwa imwe. Uri ucio muriganitie uri ha? Ito ndirona guoko. Aria maroiga marona nyumba igiri guoko iguru. Bas, riu ni ndi mwambiriria kwarahuka. Aria maroiga marona imwe guoko iguru. Oya guoko gwaku wega. Bas, aria matoe kiria marona. Haya, acio marona imwe nio magia ni mahurirwo ruhi. Tondu ino ni nyumba imwe, ino nyumba ndoyo ino. No nyumba ino niwe we ukaga mwihoko wi hakuhi kuninwo ni ngoma. Tondu wira wa ngoma ni kuraga mwihoko. Ni urona nginya kuinainio kuria uinainitio na uria uthukitio thiini waku. Na uyu no muini wa rwimbo uria wainire ukamwathani utonye thiini. Ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku. I invite Jesu guka. Jesu aingira thiini tondu amwirie ni nemetwo ni gwithondekera. No ndikwenda urugame nja tondu watonya ni uguthondekera wagerie muci wa ngoro yakwa. Akirikia na kuga tondu ucio ndakuhoya uke. Gutire mugeni ungi tawe. Watonya ni uguthondekera wagerie muci wa ngoro yakwa. Jesu erwo guo akaingira. Aikira agathukia mibango yothe ya ngoma thiini waku agakuumba riri urainainagio ukehanda urare muthukangie agagucokeria riri nyumba ĩyo ĩgathakara nake Hagai akoiga naguo riri wa nyumba ya keri ugakorwo uri munene kuri wa nyumba ya mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai agacoka ageka ũndũ. Mundu utari na mwihoko ni muramuona haha. Ucio mundu na gwiciria aria me haria ni marona haria na waya me haha ni marona haha. Ni haria kiria kau oneke wega. Mushagucia na guku ndi. Bas. Ni urona mundu ucio uri ahana. Mundu ucio kinya inioro rikagucuka. Na kagia na migutha ni undu wa mathina maria acemanitie namo. Ute mwihoko no agacoka agakaira Ngai ira ucio muriganitie Ngai akagarurania mundu ucio akagaruranio. Awatheka uri na Jesu roho ni wona mundu ucio nginya ni agia na kirauni akaumba riri wa withi uma hau. Yorona mundu ucio ri wa mbere akauga ndigute mwihoko Ngai ukotonya thiini ira ucio muriganitie akagaruranio. Ihurire Jesu roho na riu ingiongerera hau no ngorwo ngiaria ndeto ciakwa iria ngutumitwo nacio ni ndakinyia Ngai maitho. Ni hari mundu uraigua ni akwenda kwira mwathani ukotonye thiini tondu mwathani nie ni nginyite muico na ni nemetwo mwihoko wakwa wi hakuhi gukua no Jesu ni wanjariria ndikuraga mwihoko. Ni njamanitie na ruo, ni njamanitie na mathina, ni njamanitie na ni ukwenda kwira mwathani ndigute mwihoko. Ni uhoete no ukona totaraiguo no ukahoya miaka mingi ukona gutiri undu urekika Ngai ari o hakuhi guka. Ni ukwenda kwira mwathani guoko kuu tuhoyo hari ori thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you muraithe witu. Ni wega ni moko macio maroyo iguru kuri Ngai. Abararia guoko kuu ringi ni thina ugutindikite wa mucii
ningĩ nĩ ũndũ mũritũ ũcemanĩtie, nĩ ndwari, nĩ ruo rwa mũthemba wothe, nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani njohora ũkombo-inĩ ũyũ katika jina la Yesu. Ũrĩ hakuhĩ gũkua ngoro tondũ ũrĩa ũcemanĩtie na maruo maingĩ mũtũrĩre, ũgacemania na mathĩna, ũgakinya handũ ũkarĩra maithori magathira, na nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico. Nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani, nyitana guoko gwaku Ngai, ambararia guoko kũu, tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona acio nao maraigua matirĩ mahonoka na nĩ makwenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ, magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ mambararia guoko kũu. We nĩwe ndĩratũmĩirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ arenda gũkũhonokia. Ona ũrĩa andũ makuire, nginya ngari cia gũthika mĩĩrĩ nĩ iraga, ona nginya mathandũkũ nĩ maraga, marũri nĩ moneku, twetereire Mwathani na mũgambo wa coro. Tũtiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ Jesu aroka. Onawe nĩ tũkũhoya nawe ũhonoke. Andũ acio moete moko igũrũ nĩ marũgame. Rĩu tũtireta andũ haha mbere nĩ ũndũ nĩ tũrakanio ho nĩ ũndũ wa social distance. Rũgamo harĩa ũrĩ, acio mambararĩtie moko tũhoe. Nginya acio marenda kũhonoka nao nĩ mokĩre tũhoe katika jina la Yesu. Na tũkĩhoya, Ngai nĩ ekaga. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ngai nĩ arĩkuonagia maũndũ mega. Kwehereria marĩa mothe moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Koguo ũndũ ũcio atũma ũrũgame, Ngai nĩ arawona. No nĩ endaga ũkamũmenyithia na kanua gaku ũkamwĩra Mwathani Koguo ngĩhoya nawe onawe ũhoe, nĩgetha Ngai acemanie na mabataro maku na merirĩria ma ngoro yaku, na ndũgakue ngoro na ndũgatiganĩrie. No nĩ kwenda kwamba kũhoera mũndũ waigua nĩ akwenda kũhonoka. Nĩ harĩ mũndũ ũrenda kũhonoka, anyonie na guoko gwake. Twambe tũhoe nawe, tũgĩcoka kũhoya na mũndũ ũngĩ o wothe. Ako nĩ ũrenda kũhonoka, oya guoko gwaku igũrũ, twambe tũhoe nawe. Kuri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anionyeshe na mkono wake kama ishara. Ni hari haya. Rĩu ndĩrenda tũhoe na andũ aya marũgie, na wauliza wazee washauri wa kanisa tafadhali wasimame tuombe katika jina la Yesu. Elders, Jesus kai haha ndungata cia Ngai taga thuria ya mũrĩa kanitha mamũrĩirwo wĩra ũyũ wa kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩithia ng'ondu cia Mwathani. Nĩ wega wa Ngai amũrathime. Athuri aya marutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtungatĩra Mwathani nginya ũkũrũ-inĩ wao. No ngĩigua ndũkũhota kũrũgama na no ũikarĩre gĩtĩ, ngĩigua ndũkũhota kũrũgama ihinda inene. Thengio. Ona Ngai ũrĩa erũhagĩria andũ hinya mangĩmũtungatĩra. Enda tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marariai moko manyu igũrũ rĩa andũ aya. Ambĩrĩriai kũhoya, menyithia Ngai thĩna waku. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku. Ugĩte Ngai nĩ ũcũthĩrĩirie kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie. Ona ũgacoka ũkoiga atĩ kiugo gĩothe kiumĩte kanua gaku gĩtigagũcokerera gĩtahingĩtie ũrĩa ũgĩathĩte. Mwathani nĩ waria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya PCA Karatina Town Church, na Jehova Ngai nĩ weyaria na woiga. Ngai nĩ ũrariũkia mwĩhoko ũrĩa wothe ũkuĩte. Wacoka waria thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11 atĩ nĩ ũĩ meciria marĩa twĩciragia ma wega no ti ma ũũru, matĩ ũtũme tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maitũ nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Jehova, andũ aya twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ ũraigua magĩkwĩra mabataro mao. Kũrĩ mena maruo ma mĩĩrĩ Mwathani, kũrĩ mena maruo ma ngoro, kwĩna mena mathĩna ma mĩciĩ, Ngai ona mathĩna ma mĩtũrĩre, ona kũrĩa mararutĩra wĩra. Jehova Ngai twagũthaitha intervene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macerere nĩ ũndũ we nĩ ũhotaga gwĩka ũrĩa mũndũ atangĩhota. We wahotanĩire andũ ana mangũ. Ngai ithe witũ kĩrehe mũrurumo thĩinĩ wa makinya mao, rehe mũrurumo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya, nĩgetha merirĩria ma ngoro ciao makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tũrĩ gũcokeria ngatho tũkĩona andũ aya magĩũka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũrĩa ũcoketie mahoya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu twandeclare Mwathani Jehova Ngai nĩ wacerera andũ aya na nĩ ũmahingĩirie merirĩria ma ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya ngoma, ona twakanja mission ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twandeclare ngoma nĩ mũtorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũigua. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Ngai aromũrathima mũgĩikara thĩ, onawe ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, ihinda rĩrĩ oho Ngai no aragwĩta. Njokie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo narĩo, na o rĩngĩ chair ready. Pulpit ĩkoragwo ĩrĩ ya mũtungatĩri. Tungatĩri angiuga mũndũ ndakũhunjia ndangĩhunjia tondũ nĩwe ũhetwo license. Niĩ njokeria ngatho officially ĩrĩa mũtungatĩri nĩ wega nĩ kũhe pulpit ya Karatina Town Church. Ũngĩcemania na niĩ nĩkĩo ndaruta mask. Niĩ no njage gũkũmenya, no ũngĩcemania na niĩ handũ ngeithia na nĩ ngũkena. Ngai aromũrathima nĩ gũthikĩrĩria na kũigua mũgambo wa Ngai, na aromwĩka maũndũ mega na ma ũtugi, na ndamwendera mweri mwega ũyũ. Ĩno nĩ Sunday ya mbere ta ũrĩa twerirwo nĩ registrar, kĩambĩrĩrio na kiumia kĩerũ rũciũ, yai na kiumia gĩa kĩrathimo. Mĩciĩ yanyu mũrathimwo, mĩtũrĩre-inĩ yanyu mũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you very much indeed. Thengi mũhunjia witũ nĩ gũtwarĩria kiugo na njĩra ya mwanya ũguo. Ngai wa muoyo akũrathime na akuonekanĩre. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũrehaga iheo citũ iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgũtongorio nĩ Elder Parisina. Israeli manyitĩtwo mamĩgwate, arĩa manyitĩte mũmeraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mamĩgwate, arĩa manyitĩte mũmeraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Aya marũgama haha mbere nĩ evangelism committee officials, na ũrĩa twamenyithĩtie mũmarehere iheo cianyu iria mũkũmareheire nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa mission na kũ-evangelize na gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. So you're welcome. Na tukiheana mĩhothi ya ndũire, reke tũmarehere iheo iria tũkũmareheire. God bless you. Ngai mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma. Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Rekei tũhoe. Thengio Ngai witũ mwega na mũtugi, twĩ haha ithuĩ ta ndungata ciaku cia andũ anja na cia arũme. Ngai witũ mwega, twĩnyihĩtie mũno makĩria, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũtũtugĩte na maũndũ maingĩ ma magegania mana gwaku igũrũ, Mũrungu mwene hinya wothe, na nokĩo twainamia maitho maitũ tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe ũtũhete. Narĩo ihinda rĩrĩ narĩo Ngai witũ mwega nĩ twacoka thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ itũ. Ngai witũ mwega, haha mbere itũ harĩ na iheo twakũrehera iria tũkaga nacio o mũthenya wa Sunday Ngai, iria Ngai witũ mwega ciauma kũrĩ thĩinĩ wa ndungata ciaku Ngai, twatigithũkania na iria Ngai witũ mwega tũtigire mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩgetha tũkũrehere Ngai witũ mwega, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ngai witũ mwega, o thĩinĩ wa haha tũrĩ Ngai witũ mwega, kũrĩ ingĩ nacio twaruta Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩgetha ciumagarie ndũmĩrĩri yaku Ngai witũ mwega kũrĩ arĩa marĩ kũraihu na matahota gũkinya gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ Ngai. Onacio Baba ciarutwo nĩ ndungata ciaku na ngoro ya kwĩyendera Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩhote kumagara na gĩkinyĩre mũndũ wothe, Mũrungu mwene hinya wothe. O rĩngĩ Ngai witũ mwega, o haha tũrĩ Ngai witũ mwega, harĩ na indo ingĩ ciarutwo nĩ ndungata ciaku harĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, kũrĩa Baba ũtũtũmĩte tũthiĩ tũkonjorithania, na Ngai witũ mwega ũgatũhe umithio, na noko twacireheo nacio Ngai witũ mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Amaitũ Ngai witũ mwega macirehe maina mabataro mwanya Ngai, ĩtĩkĩra kũmaigua, ĩtĩkĩra kũmahingĩria kũhĩtũkĩra Ngai witũ mwega iheo ici cimarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na ici ciothe Baba tũracihoya na tũgacineana na kũrwe, na nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩgũthiĩ kũhũthĩrwo Ngai witũ mwega gĩthiĩ harĩa ho, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgonjithagio na rĩkumagio, Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩkĩo ciothe nĩ twacineana moko-inĩ maku Ngai, o wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkia service ya ũmũthĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mercy wa Macharia. Kristo nĩ mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rũrũ rwerũ 30 na ici ngũrũ 22, 30 new 22 old. Ihiga rĩa tenema nĩkwĩhitha harĩwe, toma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩya wothe, ningĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matigĩhingia watho, kĩo gĩa
Emmanuel Ngai waku we na ithuĩ mũkwĩokitare ndĩrĩa otwa ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkwĩokete na kuona nĩ tuonete ũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire wĩ mũrata ndũrĩ enoganga Emmanuel Jesu turathime
Ke? Ni nĩguo karĩ kega.
Thank you.